Rĩrĩa Akenya marathiaga na mbere gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, nao ekinaĩ atandatũ kuma Nderu Limuru maraikarĩte metiranĩtie magĩcora ũrĩa magũbunja nduka ciene. Mairia makĩingĩra nĩ maraingĩrĩte nduka na makanjia gũbunja, na gatagatĩ ka nduka iria maraingĩrire nĩ buchari kũrĩa maraire nyama. Na mũno na ti matuka makoretwo makĩbunja mbaa, rita rĩa mbere marabunjĩte mbaa makarũgĩra igũrũ makaiya mbombo na njohi, magagĩkorwo mena bahati tondũ tũtikoretwo tũkĩhota kũmanyita, no rĩu thutha ũyũ nĩguo mahotire kũbunja nduka ĩyo ĩmwe na mbucĩrĩ na maiya nyama. He hĩndĩ ngĩthiĩ mbere manjire, makĩnjia rĩa kerĩ, makĩnjia rĩa gatatũ. Haya, ũmũthĩ rĩu riuma rĩa kana, rĩu ũmũthĩ ndona ndingĩkirĩrĩria tondũ indo iria makuire ũmũthĩ makuire indo nyingĩ ona gũkĩra rĩrĩa makuaga, gũkĩra iria makuaga rĩrĩa rĩngĩ. Aikari makinya mũico matabania ũthuthuria na mahithũkĩra ekinaĩ atatũ na indo ingĩ iria maraiyĩte cihithĩtwo rungu rwa ũrĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya ũkombori mwena ũcio. Ndeta thigari icio na ndĩmũkĩriri toro na nĩ mangeniri mũno tondũ nĩ mokĩrire na kũrĩa andũ arĩa tũgwĩciragĩria twathi kuo, twathi twarora rĩu kũrĩa kũngĩ tũthire nĩkuo tũkorire indo icio. Kũratuĩka ekinaĩ aya makoretwo makĩagagia ene biacara taũni-inĩ ĩno mehithĩte. Nĩ makinyirio ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni kũrĩa metereire gũkinyio igoti-inĩ kũhingũrĩrwo thitango. Nao obithaa a borithi no marathiĩ na mbere gwethana na ekũĩrwo atatũ arĩa mahotire gwĩthara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.